Urutithania wa wira gatakati ga President William Ruto na rũhonge rwa igoti ndwambĩrĩirie na mageca tondu igoti nĩrĩo rĩakĩndĩrire President cira-inĩ ũrĩa ũhotani wake watetetio nĩ mũng'ethanĩri wake mũnene Raila Odinga. President hĩndĩ ĩyo nĩ agathĩrĩirie itua rĩa igoti akiuga nĩrĩonanirie kwĩrũgamia ta rũhonge kĩũmbe. Thutha wake kuoya mĩhĩtwa, President nĩehĩtithirie majaji atandatũ arĩa magĩte kwĩhĩtithio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta, gĩkĩ akiuga kĩarĩ kĩonereria gĩake gĩa gũtĩa honge kĩũmbe. Kenya can only be better if we become a country of the rule of law. Any other route leads to anarchy and confusion. No ndugu ya rũhonge rwa wathani na rũhonge rwa magoti ĩkoretwo ĩkĩenyenyo makĩria kumana na mĩario ya President ya kuga rũhonge-inĩ rwa magoti nĩkuo ungumania ũkirĩire. There are people in our judicial system who are facilitating corruption by working with the corrupt. That is why certain cases go to certain judges, because they are part of the corruption enterprise. We abhor corruption in all its formats, be it bribery, which is indeed a crime. However, such complaints must be launched and processed in the manner prescribed by the Constitution. And those who have made it a habit to go and hide in court with court orders, with the stay orders and all the things that go around in court, we are going to make sure that the judicial officers who facilitate corruption in Kenya must also leave. The Judicial Service Commission, which is the body mandated by the Constitution to deal with matters of complaints, will only act on the basis of evidence and not on blanket statements or allegations that have not been substantiated. Mahinda kwa mahinda magoti nĩ marutĩte matua ma kũrũgamia tabarĩra itiganĩte kumana na itũmi cia mũtaratara wacio kwagarara watho. Our judiciary will respect you, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. Imwe cia tabarĩra ici nĩ mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mũbango wa gũtwara maabitha a borithi a bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti, mũbango wa gwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na wamũrani wa ateithĩrĩria a maminista. Ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuulizane, lazima tuwe na mjadala. President ona ananĩrĩra mũingĩ-inĩ atĩ matua ma magoti matikũmũgiria arute wĩra ũrĩa abangĩte. Ile barabara ya Ihithe mnataka tujenge ama mnataka tungoje mpaka judiciary watuambie tujenge? Judiciary wanasema tusijenge. Mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungoje hao watu? Tujenge barabara? Bwana Mbogwa, wewe bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga. The declaration that they will no longer obey court orders and the subsequent actual defiance of the orders granted by the courts are untenable and amount to contempt of court. And if this course is allowed to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis that can lead to untold civil strife. Thirikari-inĩ ya President Ruto ho gũkoretwo na mũtugo wa maabitha a thirikari kũnyarara matua ma igoti, wa ica ikuhĩ arĩ mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli ũrĩa wagĩte gwĩkinya igoti-inĩ maita mũgwanja marĩa athĩtwo nĩ igoti. Wagwetererwo rĩu nĩ kuona ũrĩa mĩaka yũkĩte rũhonge rwa wathani rũkũrutithania wĩra na rũhonge rwa magoti itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.